Julius Kamau, the director of Rainbow Resort. Na niye tamori wa biashara guhutiria maundu maria ndireciria ni marahatiriria andu ahuri biashara muno irabu tondu irabu o ta uria aria mauma mbere yakwa mauga cihingitwo ni nyitaga maundu mangi maingi muno ta riu angorwo ni ta ithui aruti a wira aitu mategemagira kwendia ba na ta riu ni tumabutite iturugamitie ingi muno turakoragwo na andu igana ria 50 na riu twi kindu 50% acio na riu kindu 75 aria mekuo andu acio ngi marora wega ni ukuona mari ona ciana na kuri ona ciana irathii thukuru na riu matikihota guthii thukuru tondu riu metereire macokio wira niguo mecirie uria megucokia ciana o ciana ciao thukuru kindu kingi ngiaria uhoro wa andu aria ene biacara ni magoti ma rent tondu riu tutirutaga wira maundu maingi ni mahingiriirio na riu ene manyumba ni marenda marenti mao marihwo na utingihota kumariha riu no tukiurie mutongoria wa bururi arore kana no merwo mathii kahora hanini niguo tuhote atisi kwiyaka angikorwo ni ekuhingura mawira maitu tukihote kuruta wira na mbere uria ungi ni wira magoti andu a magoti matiri mathii rutha maturaga matuma thutha ona twageria kumera tutii na wira turaruta matura hihi ithuĩ tureo no mwamuti mũnene ni magoti riu ni tũgũkũria mwene bũrũri aririkane magoti maya matwarwo kahora magoti mũno marĩa makoniĩ mĩkawa ona marĩa makoniĩ maũndũ marĩa mangĩ ta irabu icio tondũ angĩkorwo nĩ ũkũhingũra kanjũ kaunti nĩ marĩtie magoti mao na tũtirĩ na mbeca iria tũraruta na mauga nĩ megũkĩhingwo na harĩa hatigarĩte harĩa tũrakĩendia cai ngwĩciria niĩ ndiuma na maũndũ maingĩ macio no mongwenda kwĩra mũnene akĩririkana ũhoro wa magoti mũno ona tũgĩ ciana igĩcokaga thukuru tũririkanwo atĩ andũ matirĩ na mbeca mangĩhota gũcokia ciana thukuru koguo rĩu rĩrĩa mũnene auga andũ marauga atĩ nĩ megũcoka ciana thukuru mũnene akĩũria atĩrĩ ciana ici iracoka atĩa nĩ irenda uniform mathukuru mangĩ nĩ tweigĩrĩire gũtwara ciana mathukuru ma goro no tũtingĩhota rĩu no nĩ tũrakĩũria mũnene rĩu ũkĩrore handũ hau ona ngorwo nĩ mathukuru ũkĩmere ona ngorwo nĩ hĩndĩ ya gwĩtia mbeca magĩtũtware kahora kana ona makĩdibae mbeca icio no tũhote kũrĩha mĩaka ĩrĩa ĩngĩ mbere itũ tondũ wona wakĩhingũra ũngĩhingũra ta ũmũthĩ andũ nĩ mekwambĩrĩria gũthũkũma tũgĩkinya tũkĩingĩra ndithemba andũ nĩ mekũkorwo magĩa tũbeca tũmangĩhota gũtwara ciana ona ngorwo nĩ Januari no rĩu mweri ũyũ twĩ naguo ndigwĩciria he mũndũ ũngĩhota ona kũgũra uniform tondũ rĩu ona aini me haha ũguo mationaga kĩndũ at the moment aingĩ ona mwaria nake ũkũigua akwĩra nengere kĩndũ ngagũcokeria rĩu ũkũmũcokeria agũgũcokeria nginya rĩ tondũ rĩyo ndarĩ rĩ nawe ndũrĩ rĩ rĩu gũtirĩ ũngĩteithia ũrĩa ũngĩ koguo mũnene wa maũndũ macio mũno ũmenye atĩ ikonomĩ ĩno itũ yakĩtwo mũno nĩ irabu itironeka ta icio ciakĩte nĩcio ciakĩte tondũ ngĩrora warwa ta Rainbow andũ acio 150 mena ciana o mũrĩtu angĩkorwo na twana twĩrĩ icio nĩ ciana 300 ciana icio ngĩcoka citware thukuru o mwana atwarwo thukuru nĩ ũkuona icio nĩ thukuru cigana rĩu mathukuru ũngĩhingũra gũtarĩ na mbeca twĩna thĩna mũingĩ mũno na rĩu tũkũruta thĩna gwitũ nyũmba tũtware ningĩ mathukuru na no twĩhoe ona ngorwo nĩ kũdibae ũdibae gũcoka thukuru magatwarwo ona ngorwo nĩ Januari na nawe tũkorwo ũtũhingũrĩire na tũkorwo twagĩthũkũmanga na macio manini